Ndumiriri ya President William Ruto kuri mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ya kurugamia mirurungano niguo kuhe miario kamweke iramukiririo orio ni Raila Odinga uria hamwe na atongoria angi a mung'ethaniro maraniriire ni mayukitie ndumiriri ya President na kurugamia mirurungano orio. Kiria Kenya ingi matarerigagirira na mataramenyaga ni ati kurari na miario ya mathaa na thiko nyingi gatagate ka anyiti itemi matiganite makiria gucokaniriria President na mutongoria wa mung'ethaniro. Mbere yo kurari na mirugamo miruru gatagate ka atongoria mwe thirikari-ini na mung'ethaniro ciigie miario ya thayo, undu uria mutaramu wa wathani na utongoria Professor Peter Kagwanja arauga President na Raila maya gukorwo marateanirie na guthie na mbere na mihang'o ya kurehe bururi hamwe gutari guthikiriria aria mamarigiceirie. Munene ndagithi kwanirira oguo na ni uronire yanirira na akio aracokire aranirira uguo hari kaundu karabangitwo kega ga gucokia bururi mukaro uguo harana miari no aria no makorwo mataramenyete ningiri wathani ti gu consult muno, wathani ni gwika uria wagirwo gwika na munene wa bururi William Ruto ni aronanirie ni statesman ira thiko ithano mbere ya President na Raila Odinga kunyegenyura mirugamo yao. Ujumbe kuma bururi wa Amerika uria uratongoretio ni Senator wa Delaware Chris Coons ni maracemanirie na munini wa President Rigathi Gachagua na thutha ucio kugianagia ikaro na mutongoria wa mung'ethaniro. O muthenya ucio niguo mabarothi kuma Australia, Canada, Denmark, Netherlands, Norway, Sweden, Ngeretha na Amerika mararekereirie ndumiriri ya kuria kihonia gethwo kumana na hathara iria yaumanite na mirurungano. Muno mara korire mwena mundu wa mung'ethaniro maramwira kahinda-ini gaka tutire nawe na mundu wa mung'ethaniro nake kwa kono athomire Sunday Nation na nake aramathomera muno no hindi aramathomera niguo riu kurambiririe kugia na thayo tondu President agiheana o kawindo kanini tu nake ni egwitikira tondu ndari na support kumana ku uguo kuimo support ni thirikari ikoretwo ikimuhe support particularly thirikari cia West na kuria mwana wa nanja ni kuonania ati ni maratemire itemi inene muno mwena wa gucokia thayo bururi uyu. Biggest game changer here is not the church, not the religious sector, not the political class. The biggest game changer here is the American senator who came, Chris Coons. Kwa jina la Baba. Muthenya ucio ujumbe wa Amerika wacemanirie na Rigathi na Raila hwaini ucio. Athikafu wa kanitha Gatoreki ni macemanirie na Raila Odinga kumuria curania njira ingi cia gwetha kihonia kia mathina maria aratetia. Athikafu wa Gatoreki hamwe na atongoria angi a ndini makoretwo magitia miario ya thayo ndumiriri iria rahunjire Kenya handu ya Roma muthenya wa kiumia kia makindu. No tucokerie ngatho andu a kanitha particularly muno Catholics, Archbishop Muheria Anyoro na thuri ario a kanitha maranyitiriire bururi uyu na njira yo ni undu wa kuga uria maroigire ndugecirie ati makiuga uguo andu othe ni maretekanitie nao. Ungithoma Facebook na Twitter na kuria kungi meraga maundu tangienda kumera no ni maraikarire hau marathi mauga ati no nginya kugie na miario na no nginya maundu mameke ati andu maranirie nigetha harwe no ikiatia ithire. No mutongoria wa ingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa augite President aragwaguire na gukinyira mutongoria wa mung'ethaniro kuona ni ori na kibarua kinene gia kunyitithania bururi hamwe na kunina maundu maria mangicokia bururi na thutha riri thirikari ya Kenya Kwanza iri ihenya-ini ria kuriukia utonga na ukuria wa bururi. Kukiria kina bata ne mbeca cia mbecoke muhuko na hau niho President ararora na kiu nikio ararora na kiu nikio gitumi kingituma acoke thi enyihie auge ona ngimenyaga nie ta President kwi maundu maria ndireka mangicokia thogori wa muturire thi ona ngimenyaga watho ongoro ni nyamuto ya IBC araugire watho ni umikirite na kamite gathie na mbere akauga well reke tuthikaniririe. Riu miario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro kiarirwo Professor Peter Kagwanja atetirithitie no kinya miario eno icuranio ria mathina maria Wanjiku aragerera megutuithanio edeti uria iturwa ikugayanwo thirikari-ini. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.